Mataũni-inĩ marĩa me mwena wa gĩcũa-inĩ na hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ nĩ gũkoragwo na gĩko kĩingĩ kĩrĩa gĩthũkangagia marĩa matũrigicĩirie na ciũmbe cia iria-inĩ. Rĩu rũhonge rwa ũthundũria rwa KEMFRI nĩ rũkĩte na njĩra ya gũcenjia gĩko kĩrĩa kĩrogotagwo na gũtuĩka ũguni harĩ wonjoria wa maĩ-inĩ. Gĩko gĩkĩ gĩthutũkanagio plastiki mwanya na kĩrĩa gĩbuthaga mwanya. Gĩko kĩrĩa gĩbuthaga gĩcokaga gũtuĩka irio cia tũgunyũ tũrĩa tũtũrũkagio negi ya black soldier ĩrĩa ĩtegagwo na neti nĩ ataaramu. Tũgunyũ tũtũ no tũheo ngũkũ na thamaki ta irio, tũrĩ muoyo kana tũmithio na gũthĩo irio cia thamaki na mahiũ. Matigari ma irio iria cirĩagwo nĩ tũgunyũ tũtũ no matũmĩrwo ta bataraitha mĩgũnda-inĩ. Hawa inzi wanazaa pale mayai, wanatoa wale viwavi, what we call sort of maggots. They are very cheap to produce kwa sababu zinatumia ile uchafu tuliotupa na vile vile wakisha kula ule uchafu wanatengeneza mbolea. So ile mbolea ungetupa, wale viwavi wanakula, tunaweza chukua kama kutengeneza chakula ya ng'ombe, ya samaki. Kũringana na ataaramu, tũgunyũ tũtũ twĩna proteini ya igũrũ mũno gũkĩra ĩrĩa ĩ thamaki-inĩ. Haha nĩho marendekithia athondeki a irio cia mahiũ matige kũhũthĩra thamaki na mahũgũkĩre tũgunyũ tũtũ nĩguo thamaki cithiĩ na mbere kũhũra njeki ũiganu wa irio bũrũri-inĩ. Na asilimia kubwa sana hao viwavi in terms of protein inakuwa ni juu sana hata kuliko wale samaki tunaojua kama omena. Percentage ya hao viwavi ni kama 32% ikilinganishwa na wale omena, samaki kidogo wale tunatoa baharini ama kimarawali. Percentage ya protein ni kama 30%. Lakini uvumbuzi tumepata Kenya Marine inaonyesha tunaweza what we call replacement ya fish meal in the diet of katika ile chakula ya ng'ombe, ya samaki. Rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA na ruo rugĩte mĩhang'o ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ rwagĩrĩirwo nĩ kũhĩmbĩrio nĩ andũ othe makĩrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo nĩ thirikari. Pahali sisi sote tunapolala hakuna mtu anaweza kunywa maji alafu atupe hiyo kitu hata chini ya kitanda yake. Vile tunaheshimu pahali unapolala na nyumba yako na boma yako, tuheshimu pia dunia. Na waomba tafadhali. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NEMA, rũhonge rũu nĩ rũrendekithia thirikari nene ĩhĩtũkie NEMA ĩkoragwo ĩgĩtabania ũngania wa gĩko mataũni-inĩ na hũgũrũrũ-inĩ cia iria rita rĩmwe o mweri. NEMA ĩrauga ũũ nĩ ũgũteithia kwandandũra ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Rais William Ruto, namuomba tafadhali akuje kwetu atuite kama watu wa NEMA. Tuko tayari kusaidiana na yeye tufanye hii clean up day, one day only per month. Tafadhali tuko tayari, na tukifanya hivyo hii Kenya yetu itakuwa pahali sisi sote tutajivunia. And right now vile your Sustainable Solid Waste Management Act imeroliwa out na kuna zile vipengele zenye zinasema usipo manage vizuri we mwenyewe kuna some fines as an individual zenye zitakupata. So right now we have brought in the government na hiyo policy so as to ensure that yule mwananchi wa kila siku mwenye alikuwa anafikiria I can just throw away and get away with it, saizi anaweza kuwa responsible for their waste because now it's a law. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.